Waki wa ndaraca ĩno ya Kiũmbu mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga yarĩ korwo ĩrĩ ya ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa wadi cia Tembere na Mũrindũko nĩguo gũkĩrania rũĩ rwa Thiba, no ĩndĩ gũtiganĩrio kwa ndaraca ĩno gũtigĩte mũingĩ ũgĩtangĩka. Kũringana na aikari, makoretwo magĩtangĩka magĩkĩrania rũĩ rũrũ, kuona no mahũthĩrire mĩgogo ĩrĩa ĩcokaga gũkuo nĩ maĩ. Mĩaka makĩria 5 tũratuona contractor kagatũgũta rũtere, agatũgũta agacoka akaumĩria. Mbura ĩkaura akaumĩria, ndacokaga rĩngĩ, agoka mbura ĩgĩthiĩ kuura rĩngĩ. Nona rĩu ndaraca ĩno nĩ ĩtũmaga Kiũmbu andũ a Ngariama mateithĩke magĩthiĩ thibitarĩ Kiũmbu matũmagĩra ndaraca ĩno. Ndaraca ĩno yarĩ hũthia thabarĩ ndaya iria aikari a Mũrindũko mathiaga nginya mwena wa Samson Corner magĩthiĩ taũni-inĩ ya Mwea na makĩria hĩndĩ ĩrĩa maratwara indo ciao thoko-inĩ. Ciana igĩthiĩ cukuru itũmagĩra ndaraca ĩno. Kuo rĩrĩa kwaura rĩ, andũ matithiaga thibitarĩ Kiũmbu, andũ matihotaga, ciana cia cukuru itihotaga gũthiĩ cukuru. In fact cikaraga gũkũ kana igathiũrũrũka ndindirũku kana ikamba kũhurũka nginya hingo ya kĩgeranio ciana twacikomboreire gũkũ Kiũmbu cia Ngariama. Hĩndĩ ĩrĩa rũĩ rũrũ rwa Thiba rwaihũra, aikari mahinyagĩrĩrio kũgera rũĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Kara gacuria mora kara kwa nyanduthi cio kaika kwa bau thĩinĩ, andũ mathiaga makurumĩtĩra kũrĩa tondũ wa gũtendera. Rĩu gagatũma andũ aingĩ metigĩre nginya gũbĩthũkĩra bau. Contractor ithuĩ tũtirĩ kũrĩa thire tondũ wa rĩrĩ timuonaga, tuonaga Ocimania aba. Tuigua nginya nyũmba ndarĩhaga kũrĩa akomborire. Rĩu nĩ mahoete gũcokereria kwa waki wa ndaraca ĩno nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui mwena ũyũ. Na rĩu tũngiuga thirikari ingĩre gatagatĩ-inĩ ketha ndaraca ĩno ĩriũkio na ĩthire, tondũ rĩu ĩkwamĩtie maũndũ maingĩ mũno ma mũrĩmo na mũrĩmo ũyũ. Rĩrĩa kwaura rũĩ rũrũ rũiyũra rũrĩ rwĩtagwo Nyamindi River, andũ matengeringa mwena ũyũ na mamwena matengeringa mwena ũyũ. Koguo ithuĩ tũbunjagia mwena ũyũ tũtengĩthi kũbunjia na marĩa maumaga kanitha magoka mwena ũyũ matengĩũka. Koguo maũtungata makarũgama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu.